Ona thengia ya waki wa barabara ĩno gũkorwo wambĩrĩirie mĩaka 3 mĩhĩtũku, rĩu ũkinyanĩru wa kambuni ĩrĩa ĩhetwo kandarathi ya waki ũyũ nĩ wambĩrĩirie gwĩkĩrĩrwo nganja, kuona nginyagia kũrĩa mambĩrĩirie waki hau kabere nĩ kwambĩrĩirie gũthũka, rami ĩkĩũnũka mũthenya thutha wa ũrĩa ũngĩ. Barabara ĩno wona yarĩkia gwakwo, kilomita 1 wacoka na thutha kũrĩa gwakĩtwo nĩ marima matheri, ũgĩtwarithia ngari yaku ũguo ũraigua tarĩ mbarathi wĩ igũrũ rĩa mbarathi. Ĩtondũ barabara ĩyo ndĩrĩ na level, ndĩrĩ na atĩa, barabara ĩyo ndĩramenyeka ũrĩa ĩrakwo. Ũrĩa twaigirwo taũni ona kaba tũngĩaikarire tũtarĩ bara, tondũ nginya ciana kwĩ matuka matagũrĩkaga, kũrĩ kũndũ gũtageraga andũ thĩinĩ wa taũni, akĩrũgĩrĩra arũgĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩ, tondũ no wĩonere wone atĩ kwĩ nduka ĩtangĩtũmwo mwana tondũ ndangĩona gwa kũgera nĩ ũndũ wa mĩtaro, nduka igĩũka gwĩkĩrwo mĩtaro ona kaba tũngĩaikarire ũrĩa twahanaga tene. Kũringana na aikari aya no kilomita itakinyĩte 20 irekĩrĩirie nginyagia ũmũthĩ, aikari makiuga nginyagia mĩhang'o ya ũkui wa andũ na mĩrigo nĩ wathararire, ũguo wonjoria wa gĩcigo gĩkĩ ũgĩthiĩ na mbere na kũhotoma. Twĩragwo yakorwo ĩkanjia gũthondekwo hanini, tũkerwo tũthame, andũ angĩ magathama, na tugakorwo twina thina wa nginya nyumba cia kurutira wira itukona ithu haitu niturahinyirika korwo bara ino yathondekwo ta ihinda riria yeritwo ikorwo ikirika ithu no tuigue wega no ruthiko ni guthira irathira na bara bado ndiri rathondekwo nduthi cito ithukaga muno tondu nginya kuria kirite rami ni kwanjekire riu tuthiaga ugakora nduthi ta riu ingirahurire mahiga na guku irerukanga maguru mothe. Ningĩ aikari aya nĩ morĩtie thirikari kũrũmanagĩrĩra na kandarathi iria yaheana, kuona nginyanagia rĩu kambuni ĩno nĩ ĩhũthĩrĩte ciringi mirioni 200 no gũtirĩ wĩra mũkinyanĩru ũrutĩtwo. Kweli thirikari itu nĩ ĩkĩrutĩte mbeca, nĩ ĩrĩ na mainjinia, nĩ ĩrĩ na makontraktata ta maketwo wĩra, kana nĩ mabuatagĩrĩra maruta mbeca ciao. Ĩtondũ nĩ tũrarigwo mũno. Barabara ĩno ĩna mĩaka kuma rĩu 3 na makĩtio hakuhĩ kilomita 1 kana 2. Rĩu rĩ matũra maitaga matĩri magathiĩ. Warora kuria makire ni marima matheri. Tirita rĩa mbere kambuni ĩno gũkorwo ĩkĩmũrĩkwo, kuona nginyagia mwaka-inĩ wa 2000 ambunge nĩ mendekithĩtie ndĩkanaheo kandarathi o ciothe cia thirikari kumana na waki ũtakinyanĩire ikĩro barabara-inĩ ya Juja Road gũkũ kaunti ya Nairobi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.